Etharia bara kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma gĩkundi kĩa Food Bank Kenya rĩta thigũkũ. Etharia maugĩte ona thengia wao kwĩrĩrwo ũteithio nĩ thirikari mĩaka 8 mĩhĩtũku matirĩ mawamũkĩra ũndũ ũrĩa matigĩte na kĩgirĩko kĩnene. Thutha wa bara ĩyo gũkorwo ĩ nene na ĩgatũnenehera nĩ tuoreire gũkũ na tũkĩnyitwo ũgeni na tũkĩhurũka ũhurũko mwega. Ũguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ thĩna wa mĩikarĩre, tũtikoragwo rĩngĩ twĩna indo cia kũrĩa, no nĩ tũhacũraga tũgathiĩ ibarũa gũkũ kũrĩ andũ na tũgacaria kĩbarũa nĩgetha tũhe ciana gĩa kũrĩa. Aikaria maugĩte kambĩ-inĩ iria makoragwo magĩikara gũtikoragwo na motungata ma bata ma thirikari ta thibitarĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Andũ aingĩ matirĩ nginya cioro, na thutha wa kwaga cioro nginya mĩtaro gũtirĩ. Rĩu gwakorwo kwĩna mathĩna maingĩ nginya mĩrimũ na magakorwo atĩ nginya no methire kũrĩa mangĩthiĩ nĩgetha moimĩrĩre nĩgetha makone gĩa kũrĩa. Na rĩu nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ gĩtũmi. No ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, korwo andũ acio moka na tũririkanwo. Cibũ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ acokeire gĩkundi kĩa Food Bank Kenya ngatho nĩ ũteithio wao gũkũ akiuga thirikari na mũbango wa kũmakĩra nyũmba. Thirikari nĩ ĩkoretwo na mũbango wa kũmeheria hau. Andũ acio moimĩte crash areas magĩũka, thirikari ĩkĩmaceto hau kwa ihinda, na rĩu currently thirikari nĩ ĩragĩa na mũbango wa kũmeheria hau na nĩgetha matwarwo kũndũ kũngĩ mekũhota gũthondekera mũtũrĩre wao na nĩgetha makorwo makĩtaota Kenya arĩa angĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Food Bank Kenya John Gathũngũ nĩ orĩtie Kenya gwĩtĩkĩra gũteithia arĩa makoragwo na mathĩna makĩria mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ. Korwo makĩrora mũno wĩra ũrĩa Food Bank Kenya ĩreka, na rĩrĩa mona he kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩingĩ gĩtegũkorwo gĩkĩhota gũkorwo gĩgĩkuo gĩothe nĩ arĩa customer ao, no magatwĩtĩra na ithuĩ tũgatwara kũrĩ arĩa tũcagũrĩte mena bata mũno wa irio. Makĩria mũguo nĩ orĩtie ikundi ingĩ cia wendi mwega kũnyitanĩra nao nĩ gũgũteithĩrĩria Kenya arĩa matarĩ na ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.